Kĩama kĩa arutani megũkorwo mena thĩna mũnene makĩria tondu matigũkorwo makĩongererwo mĩcara na nĩ arutani 32,556 ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na ĩgatambũrũkio karatathi ga kerĩ, na ningĩ o karatathi gaka ga kerĩ nĩko karatambũrũkia ndeto ĩyo yothe. Ũhoro wĩgiĩ Poghisho nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatatũ ũrĩa maracokire kuma matanakinya bũrũri wa TZ, na ningĩ gĩkuũ kĩa mũthuri ũyũ nĩ mũthuri tũraragia nake na arakoragwo communications expert thĩinĩ wa Teacher Service Commission, niwe Kĩhumba Kamotho, na arĩ mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 56, arahurũka na ũthiage thayũ na pole kũrĩ family na arata othe. Kĩhumba Kamotho, thiaga thayũ. Kenya nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa igerio iria irathiĩ na mbere cia ndawa igĩrĩ iria angĩkorwo ũhotani nĩ ũkuoneka nĩ igũkorwo ikĩhonia COVID-19. Atĩ ũthuthuria ũyũ ũrekwo o rĩrĩa COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na gwatuĩka Kenya ĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩyo. Karatathi ga gatano, Nairobi yahota gũkorwo ĩkĩremererwo nĩ ũndũ wa COVID-19, na rĩu nĩ mareciria gũkorwo magĩtũma arwaru thĩinĩ wa kaunti ingĩ kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe. Hau nĩ ũrona ta hekũhotekeka kana kaunti nĩ ũkũigua igĩkaya na gwĩtigĩra ndeto ĩyo. Solomon. National interest kana nĩ ũhoro wa kĩbũrũri kuhusiana na ũgima wa mwĩrĩ. Na national government akorwo ĩgĩtũma andũ na kũu thĩinĩ wa county nĩ megũkorwo magĩteithania na county government. Na ũngĩrora wega mũcemanio ũrĩa wĩrĩga nĩgetha president atwarĩrie on Monday nĩ etete magavana mothe, na ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro ũmwe marĩrĩirie tondũ Nairobi ũngĩrora andũ 400 makĩrwo mekuo Nairobi, ũraigua Kiambu nĩ andũ 49 or 50. Koguo namba icio nĩ irĩkinya handũ mathibitarĩ Nairobi maihũre, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mathibitarĩ kũihũra Nairobi nĩ ũndũ wa andũ a coronavirus. Tondũ mũndũ ũngĩ wĩna cukari, mũndũ ũngĩ wĩna TB, mũndũ ũngĩ wĩna mũrimũ ũngĩ nĩ ekũingĩra Nairobi age gũthondekwo na akorwo rĩngĩ akĩhurũka nĩ ũndũ wa gũkorwo mathibitarĩ nĩ maihũrĩte. Koguo na tũgĩthondekaga andũ a coronavirus kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ, koguo thibitarĩ icio citagĩrĩirwo gũkorwo cihũrĩte nginya mũico. Na niĩ ngĩona ĩrĩa idea njega especially kwamba gũtwara haha the metropolitan area, the counties ici cirĩ hakuhĩ Murang'a, Machakos, Kajiado, Kiambu and such. Reke tũrĩkie na rũgano rwĩ karatathi ga kanana, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ mbĩtĩka ũhoro wĩgiĩ mbeca cia ciama nĩ ciumĩrĩte thĩinĩ kana nĩ yumĩrĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ona ngwatanĩro ya NASA, harĩa rĩu amemba maroiga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Aruna a Deputy President William Ruto arĩa makoretwo magĩtindĩka kĩama kĩa Jubilee gũkorwo gĩgĩcabithia na kũheana rekondi cia mahũthĩro ma mbeca nĩ maroiga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtindĩke mwandĩki mũkaru wa Jubilee nĩwe Raphael Tuju gũkorwo akĩheana marĩtwa ma arĩa mandĩkĩtwo nĩ kĩama kĩu ona mĩcara yao. Kũringana na Deputy Secretary wa Jubilee nĩwe Caleb Kositani, nĩaugĩte Tuju nĩagĩte gũkorwo akĩheana mathabu macio, no nake Tuju araugire ndegũtinda agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Kositani tondũ ndegũkorwo makĩaria ndeto imwe o mũthenya na no egũthiĩ free gũthiĩ igoti-inĩ. Ona yo ngwatanĩro ya NASA, Musalia Mudavadi kĩama gĩake kĩa ANC kiugĩte nĩ gĩkwandĩkĩra DCI na kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania angĩkorwo ODM ndĩgũkorwo ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra gwa kahinda ka mĩaka 2 kuma kũrĩ ambunge. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũringana na Deputy Party Leader nĩwe Ayub Savula nĩ araugire ODM ndĩkoretwo ĩkĩheana ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irehagwo 10,000 o mweri nĩ amemba a ciama ici. Solomon, tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ mbeca cia NASA, mbeca cia Jubilee nĩ irarehe ngucanio na nĩ ikoretwo ikĩrehe mbĩtĩka gwa kahinda. Ciama nĩ wega andũ mamenyage ciama nĩ irĩ mbeca, that is number one. Nĩ iheagwo mbeca nginya nĩ budget ikiarokĩtĩrwo mbeca, ona ithuĩ tũkĩheo mbeca kũrĩa kwa health na kĩ ciama nĩ iheagwo. Koguo no wega kũria ciũria, hatirĩ problem. Na arĩa megũkĩũrio ciũria rĩ nĩ makĩigĩrĩra maũndũ metha igũrũ tũmenye ũrĩa kũhana. Although siasa irĩ okuo nyingĩ ta mũthuri ta Kositani nĩ ũkĩririkana anakĩonio kanyoni wa ng'ethe maita maigana ũna, koguo nake no agerie go fight back.
no ni ingiuga ati Kenyans ni wega mamenye ciama ni ikoragwo na mbeca na ni njuga atiriri Njogu gutiri kiama thiini wa Kenya kiagirwo gukorwo gitari na branch office in the whole country. Gutiri kiama thiini wa bururi wa Kenya kiagirwo gukorwo gitari kinyia ina kuu nigetha the real members maragie tigana na meha iguru aga ma MP aga nao acio tio members a kiama. Members a kiama mari kuria ground na ni wega ciama cigekaga gwe gathi ka registered kuria from the ground igo kaimambatĩtie uguo nigetha the real members na the real delegates a kiama maragie tora kwa hana gatenekanu delegates maumago macinani magoka mambatĩte all the way reke tutige kugia gwĩciragia kiama nĩ kia ambunge a meha iguru peke yao. Yes. But Solomon uhoro wigie ciama na uria tuonete ni uhoro wigie riria turathondekaga Jubilee na ciama ciothe ikingira thiini wa Jubilee tukiona uhoro wigie ngwataniro ya NASA ciama ikinyitana tukianjia kuga ati at least democracy ya Kenya ni gukorwo igicoka hari ciama igire toria gukoragwo bururi-ini wa America kana bururi-ini wa Ngeretha ciama igire iria irikoragwo igicindana uhoro wigie ideologies uhoro wigie gucindana kuria kwega no riu ninge tuonete ciama ni icokete o haha mundu aricomoraga kama gake agacoka gacokia umuthiri technically ciama ni igire ikwaria ma ciama ni igire kiama ni ODM na Jubilee na nä njä ra å kwä ra hä ndä ODM nä geretio tondå ä yo ä na mä aka rä u ĩigana ona since 2005 nginya å må thä nä mä aka ta ĩigana å guo up to 15 years. ODM has been there and has been consistent. Jubilee ĩrokire 2016 koguo ĩ na mä aka ĩtatũ reke tuone kana nä kå rå ga haha 2022 tå thiä te å guo hingo ciothe ithurano ciäkwo Kenya macindano makoragwo marĩ gatagati wa ciama igĩrĩ no ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ gĩthurano gĩathira ciama nĩ ihanaga ta ciĩka atĩa ta ciathira na niĩ no hoe agenda wethie na mbere ũguo tũthindĩkĩte tũkorwo atĩ ciama kuma 2017 gũthiĩ ũguo tũkorwo atĩ kĩama nĩ ODM kana Jubilee ũrĩa cirĩtwo no tũkorwo na ciama igĩrĩ peke yake ici ingĩ ciĩna gũkũ rĩ ta third party ũguo nĩ gĩkorwo ho kĩama kĩmwe kĩna kahinya kanini gĩkorwo na third voice no ti ciama 60 cia andũ maikĩtie mĩhuko na to briefcase maugaga twĩna ciama 60 no ciama iria active na ciama iria cirarĩrĩrio nĩ andũ na ciama iria ciena members no igĩrĩ peke yake. Yes. Good. Solomon uga ũhoro my brother. Niĩ reke njuge ũhoro na njuge ngiuga ũhoro ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua County ndĩmere mathiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri tondũ kũu nĩ kũrĩ andũ aingĩ ahoi mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ muthenya wa ira nĩ tũrakĩonire arata aitũ na thũ citũ ta andũ a Mount Kenya na niĩ ndikaigua ũru na ndikaigua ndĩmenete hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga nengerwo haki yakwa kuma harĩ kĩgĩna kĩa bũrũri gũtirĩ hĩndĩ tũkamenwo na ithuĩ enyewe tũcoke twĩmene na angĩkorwo namba citũ he harĩa cikĩkinyaga ikaria rĩ ona 2022 gũtirĩ mũndũ tũgirĩtie kwaria na namba citũ angĩkorwo haha mbeca nĩ tũramera tũrĩ aingĩ matũnengere mbeca nyingĩ makarega hĩndĩ ĩyo no ithuĩ no tũrĩ ona chance kana tũrĩ ona kamweke ga kũmonia bado tũrĩ o aingĩ na gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ mũgĩkũyũ ndangĩathana rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ bũrũri wa Kenya. Good. Thank you very very much Solomon, asante sana ona gũgĩũkĩra gatene na gũka tũgakĩaria tũgacenjania meciria tũkorania ciũria. Thank you nigetha ũma wonekane na wagĩrĩru wonekane na titherũ kũna bũrũri-inĩ ũkwagĩra ona ningĩ rũrĩrĩ no rũgũtherema na no rũkũrũgama ona rwatindĩkwo kona-inĩ no rũrĩcokaga kuma na rũkaria na mũgambo ũmwe. God bless you so much. Asante sana. Ngiumagara ndĩrenda gũgũtiga no rũgano rwĩ haha atĩ nĩ kũroimĩrire ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na cibũ wa Warubaga kaburi-inĩ ka mwena ũyũ thutha wa cibũ ũyũ gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie gũthikana. Njũkanĩrĩro ĩno yumanire na mũingĩ ũyũ kugĩrĩria cibũ ũyũ ũrĩa ũkũmathingataga mekĩrĩire mbeko cia maniũrũ ona ningĩ kũiga ũraihu ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũrĩa nao kuonania nĩ magũkĩrĩte andũ 15 arĩa mathĩrĩirwo nĩ thirikari makorwo mena thĩna mũingĩ mũno na cibũ. Wangũi wa Ndirango agĩtũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ kaburi-inĩ ka Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru mũingĩ ũyũ wĩyumĩrĩtie gũthika mwendwa wao ũrĩa woragirwo nĩ mũndũ macongoiranĩte nake mwena wa Girigiri.
ndagika nini thutha wao gukinya na kwambĩrĩria igongona. Cibũ wa itũra rĩrĩ Charles Ngasha akinya na ndũmĩrĩri-inĩ yake athingata mũingĩ ũyũ gwĩkĩra irembeko cia kanua na maniũrũ ndũmwe na kũiga ũraihu ũrĩa wagĩrĩire ĩndĩ mũingĩ ũyũ wambĩka kũmũkĩrĩra. Guidelines hazifuatwi za health. Imenibidi niongee na familia na wachungaji kwa sababu watu ni kama wamekosa kuelewa umuhimu ya keep distance. Wengine hawana hata mask. Thutha wa gũkĩrĩrwo nĩrĩo cibũ ũyũ waihũrirwo nĩ marakara na kũheana ndagĩka 15 cia igongona rĩrĩ na mageria ma andũ a nyũmba na arata makwenda kuongererwo ihinda maringa ihiga. Waambia hatuwezi fanya kazi vile raia mnafikiria. Anastasia Wangari, umwe wa arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya, nĩorotereirie njara cibũ ũyũ akiuga nĩ makũrũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari, akiuga thabarĩ yao kuma Girigiri nginyagia Warubaga ĩgũtanyĩte kũhe mũkui gĩtĩo gĩake kĩa mũthia, ũguo matinaiganĩra na ũrĩa igongona rĩu rĩtabanirio thutha wa cibũ ũyũ kũingĩrĩra. Tuko na uchungu kwa roho kuja kusindisha mwenzetu alafu ikue tutakuja tufukuzwe tukue nini na kusheria tumefuata vile inastahili. Hamwe noguo maugĩte kwaga kanya ga gũthoma nginyagia rũgano rwa mũkui nĩ ũndũ ũtũmĩte mage kũiganĩra na ũrĩa igongona rĩu rĩtabanirio. Theology tumetengeneza, tujasoma, tujapewa hata nafasi tu ya kupea Dani heshima ya mwisho, lakini juu ni Mungu tu alimchukua, sina mengi ya kusema. Rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari gukoragwo igithie mbere ya igongona na gũbanga kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema na ndũgamano ta ici thikũ-inĩ ciũkĩte. Angeturuhusu tu keep distance, tusome theology at least ya Dan, tuzindikishe kwa heshima tu badala ya kutuambia tuende na tushafika. So ningeomba serikali ijue tu venye itafanya juu powers ni zao. Tungeomba serikali basi ichukuage hizi jukumu. Wanakuja wanapanga vile tunafaa kukaa. Sababu mtu kama huyu alindungwa kisu akauawa, alitoka Elbagon akaenda mpaka Gilgil kutafuta, amekufa na miaka 27, lakini that's why vijana wamejaa hapa. Maya mathiĩte na mbere mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwatha rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũheana riboti cia ũrĩa ciũngano cia mũingĩ iratabanio o kiumia. Ngĩribotera Kameme TV kuma Warubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirango.
morning kohana tia rucini na wokiratia na ikereka ringiria gukorwo tukiingira thiini wa maundu matiganite ma meikaranirie na miturire itu na tugukorwo na Liz Wanyoike wa murugamiriri munene wa NIPS Technical tugithii na mbere na kwaraniria maundu matiganite na ni tugukorwo tukiaria maundu megie teenage pregnancies ndio ni endete muno ciana koguo ni gukorwo agitwira uhoro wa ciana haria tufirite haria tumufirite o take tondu ni akoragwo na aciana citu na haria aciari magire gukorwo makioya magika magicenjia na muno kwariria ciana iria ci muciri matari mathukuru-ini na uhoro o hau ni tugukorwo tukiariria uhoro wa ku encourage atumia gukorwo makiruta wira guikara family-ini mugiteithaniriria na muthuri kuruta wira onawe muthuri gukorwo giteithiriria athuri amwe makorwo very insecure matikota gukorwo magiteithiriria atumia o kwiyukiriria then mistake iria andu mekaga makiigithania kuri andu mauga ni ndingeigithia ndingeiga na muthuri twakire agicoka angioya indo ciothe ngitunywo indo ciothe twari na mutumia agikati agithigoti-ini akidunya indo ciothe nie ndingeigithio na ndingienda gukorwo ngeigithia na mundurume kana mundurume nake agetigira mutumia nitugukorwo tukiariria mistakes iria waneka we na muthuri kana mutumia ya gukorwo ukiinvest hamwe na muno ni guthii na mbere na ku encourage atumia na athuri gukorwo makiigithaniria hamwe na atumia kwiyukiriria because mutumia agia besha kana mutumia eyukiriria na agia hinya family yake noguo yagia hinya no mbere ndaya thie thiini wa barabara-ini na getha tumenye kuko namna gani tukwambiriria na king'aratua giki gia kuria Thika Road ni urakiona kuma haria handu hetagwo Bangai-ini ni urakiona aki no muthianiriro wa ngari kuma haria Bangai-ini ino ni yagithie muno kuma haria Bangai-ini muthaiga gugiuka uguo nginyagia na guku Ruaraka police station guku Ukenya Utalii koguo the gukire na jam koguo mundu othe wi Thika Road utatulia kidogo tondu ni urakiona rangi ucio ndakwira ni wa maruni kuga ati nio inyitanite ta ngima ko ugakiingira Kiambu Road ndironeka ina thina ona hanini koguo ni nywe nginya guka haha Thika Road koguo no ka jam kanini ge gukorwo gagikunyita ukiingira thiini wa Thika Road umite na Kiambu Road ndirona gukire na thina tukirora Muthaiga Road gakiona kuria guothe ona kuo gutire na thina ndakwirira gwa Itonga gutikoragwo na was kuma kuria Juja Road kuhana uguo ni rangi wa nyeni gutironeka kwina thina muingi ugagiuka Bangai-ini ugakiingira mucii munene wa Nairobi tugiuke nginya na guku thi tuone uria kuhana kuria ugakiingira kuria Moi Avenue mucii munene wa Nairobi gutironeka kukire na thina muingi Bunyara Road gutire na thina Lusaka Road kuguo the gutire na thina muthiururuko wa Nyayo Stadium na nigetha ukorwo kiingira kuria Mombasa Road ona kuo gutirakioneka kwina thina Bagathi we ni nywe gutironeka kwina thina na ugagiuka uguo nginyagia na guku mwena wa Southern Bypass ona guo ndirakiona kuriona rangi wanya ni kuga ni atiriri gutire na thina Lang'ata Road iko chonjo kabisa uguo ni kuonania ndakwirira wona rangi wa green ni kuonania gutire na thina ngari iragithie itari ona wasiwasi o wothe tugiuka Lang'ata Road ugakiona gutire na thina gagiuka ikaingirira guku kundu gwitagwo Lang'ata Shopping Mall ugakiingirira kuria Southern Bypass ona kuo gutironeka kwina thina Ngong Forest Southern Bypass gagiuka ukiritio guo gutirakioneka gukiri na thina o wothe woko guo gagiuka nginyagia na guku Mombasa Road na nigetha tukione gutaria tia Ngong Road gagiuka guo ugagiikuruka nginyagia na guku Forest Line gutirakioneka gukiri na thina o wothe na kama kawaida Dagoretti nigetha uke wigire Thogoto Teachers Training College ko wothe gutironeka kwina thina o wothe ni uguo gugitarie na barabara citu itari uguo na koguo the Kamuguga Deri koguo the gutironeka kwina thina noguo niguo ing'arato citu itari rucini rwa umuthi na ngakwira kama kawaida no korwo ugitwira uria kuhana ugakorwo kinyitanira na ithu twire uria kuhana barabara-ini ugagitwira ngakiririkania andu anduthi tafadhali mundu wa nduthi watu wangu na wapenda sana jeshi ya nduthi mukoragwo mwichonjo no please agikorwo ni uratwarithia nduthi tiga kuingira gatagati-ini ka barabara na ngari iragerera hau gatagati-ini na mutire shida na giekado ukorwo ukigerera handu haku wega na ningi riria uraingira barabara-ini andu anduthi tigagai kuingira mutekurora mukaingira puku mundu ugoka uguthitwo andu ingi ni makoretwo magite mioyo yao na ungikorwo ni uigiririki
tafadhali ni ugukorwo ugisave mioyo ya mundu ucio uratwarithia ngari ona muoyo waku tukorwo tugigutigana urathi wa riera nigetha tucokererie twariririe maundu mau ndakwira ndagaga gikuririkania ati ukorwo kinyitanira na ithuĩ no twire atiriri wana invest na wekire mahitia mariku ukorwo ki invest na atumia mangikorwo maki-involve atia ni athuri ao onao kwioya kuri mutumia nake last Friday kwari muthuri waugire mutumia wake ndendaga gukorwo akiruta wira na nikio matiganire ni undu wa kumutigira murigo munene na ni arenda kuigirwo wira maundu maria tuku discuss Facebook na koguothe nyitanira na ithuĩ ndugathie haraya. Niguo